matikoragwo me an integral part ya biacara mĩciĩ mĩingĩ. Yes. Mũhĩndĩ rĩ ndio na biacara rĩ ndio no mũhĩndĩ wa mbere rĩ nĩ ahunguririo ta Mũgĩkũyũ tira ithio thitaoni nene wagĩ ũhĩndĩ nĩ hinya nĩ hinya mũno ndio no hĩndĩ rĩ harĩ ũrĩa maikaranagia na makagucania to gũkũ nginya bũrũri wa kwao nĩ bũrũri wa India rĩ guo nĩ ũrĩ ũkĩa ona wĩ mũnene na population nene wĩ ũtonga no kĩaini almost equal measure to ta Islam ĩrĩa nene mũno rĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ hĩndĩ ĩkoragwo India ĩtagwo Calcutta na nĩkuo Mother Teresa akĩrutaga wĩra wa gũteithia andũ arĩa matehotete. Oh yes, msomo wa kanisa letu ndio hiyo Madre Teresa mtakatifu sio mtakatifu Madre Teresa. Oh yes, kũu nĩ kũrĩ Calcutta mũno ateithagia to nĩ Islam ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Rĩu mamenyete ũguo rĩ mangĩthiĩ handũ rĩ nĩ merutanagĩria na kĩo gĩtahana. Yes, gĩkĩrĩte kĩa mũthũa nĩguo na tira ithio kore mũhĩndĩ ahingĩte biacara atĩ nĩ arema. Biacara cio hĩndĩ rĩ nĩ generational. Yes, nĩ ũkoraga rĩu wathiĩ ha mũhĩndĩ ũkamwĩra Kajubai sabi sana karanja bebe salimia karanja bebe kuja mapema leo taka gapi nioi ni mali touch na client wake ni ale touch ni ageragia kumenya mama Kimani wewe unakujia kupuli. And you see hĩndĩ rĩ mũhĩndĩ anyita biacara rĩ nĩ go specialize na ũndũ ũmwe angorwo nĩ mwendia wa kĩna icio nĩ ciendagia matihana ta ithuĩ wendaga kwendia indo ngiri ĩmwe hamwe. Yes, wendaga gũkorwo wĩna hardware wĩna M-Pesa wĩna Equity agent oro hau nĩ ũcirĩtie plastic hau nja wĩna maguta ma tawa ũkamaigarũrĩra ũrĩa matikanungie mbembe na mboco na no ũrenda haku rĩ nĩyo collection center ya iria na no ũitagĩrwo matumbĩ mahĩra ũrendia indo ta magana hamwe ũgakora he mũndũ weteire ũmwenderie thimiti na he ũngĩ ũrarengera rũtambi no ũracanji beti rĩu andũ menyaga nĩkĩ kĩragũtongia kana gĩgagũthĩnia. Rĩu mũhĩndĩ eka kĩndũ gĩtagwo specialization ona waigua akorwo ũrenda gwĩkwo skimming ĩtagwo skimming rĩndũ ĩno ya disc brake pads na andũ ũkerwo ĩyo no ũthiĩ gwa Sheikh Patero harĩa ũguo Ngirogori na ndarutaga wĩra ũngĩ ũcio nĩguo wĩra wake. Yes, gũcirenga na gũicũhia na nĩ marĩ kaũndũ kĩho. You see biacara ũngĩtuĩka reliable rĩ mũndũ nowe gũka ona angĩkorwo ndakwendete tondũ nao matibangĩinagwo ona nĩ ũiguaga mũndũ auga atĩrĩ ũraga kũnengera karĩ kwa mũhĩndĩ uga bei moja bebe kampan taka konda duka mingi teramuka chini kama fanya 500 pajas na hĩndĩ nginya nĩ maigĩte biacara-inĩ nginya ũngĩthiĩ hũka-inĩ rĩ ona makĩenda gũkũ broker rĩ magwetaga bei na kĩhĩndĩ kuigua kanisa nĩ rauma kĩ mwenderie panso nĩ mau matano panso pajas mau nĩ matano ma 50 exo nĩ igana fanya exo pajas 150 nĩ kũrĩ nĩ nyingĩ ithiaga ithiĩte ũguo nginya telanga andũ rĩu nĩ maingĩte biacara-inĩ mũno. On the other hand rĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa mandĩkagwo nĩ ũhĩndĩ ũyũ na for some reason matitwendete no ũrenda gũthaka ũjanja waku ũkahĩtia wĩra baba itwa nani anaitwa Derito kama Derito Pandaga. Siku moja mimi naandika hapa mmoja naitwa Mugai. Mugai nafanya hapa Makabili. Nunua lori yake toa vapi? Pandaga mtu Nyeri. Yeye nunua gari kubwa liko mimi. Mimi nabebwa na Maruti. Yeye anakuja na TX Pandaga.
Kama Kariuki kama Vanjiko Pandaka. Akona ni kumuyo muyite. Maka moja mimi lipa yeye 30,000 per month. Per month only. Mimi na lipa only 30,000. Lafu maka moja yeye na gusto nunua lori 10 million. Yeye toa wapi? Yapa. Yeye na toa hapa. Piga hesabu yako peleka mimi North Southern Center na nunua lori. Mimi pan tajiri mtu. Pan kubali. Juzi hii jina anaitwa Mangi. Mangi kuja hapa hata bibi kuna. Nafanya kazi miezi 3 naita mimi Horacio. Hii pesa ya Horacio hapa natoa wapi? Hapa. Kita na matuta. Mimi pantaka bado kama hiyo. Kama Mangi napatia supply. Napatia tenda ya supply na mali sana. Pan kuja biashara yangu. Pantaka. Alafu kina naitwa Modi Pandaka. Nakuja hapa galia toto yangu. Ndio wewe ndio mtoto. Bwana na huyo ni nani kaji boy? Hii toto yangu moja. Mimi iko toto 3 sasa. Alafu iko 3 ingine India. Wewe mko na tumia India na huko. Mimi iko toto mingi. Hata moja daktari. Ndio riu kana maturagia kaundu kau igua muhindi ndetikitie kuruzi customer wake wa mbere rucini ukimokora kwa ndere market riu tumisima tu twao na ndogo yo yao mahingura uguo customer karibu wewe unataka nini nataka uniuzie uko na crash ya fences ukaigua riu ona kwira ni kuri ara irio cio we sturu iguru kuri iguru wewe mtua Class Fences 615 14 iko moe nyana basi hapa angalia 615 14 iko leta pesa unauza gapi hiyo tafanyia wewe 6500 sina pesa nifanyia 5,000 na 200 basi fanya nami na hii mimi pantaka kata uzia wewe fanya 6 miso wewe utafanya 6 miso mimi napatia yule munene sio gwetekira aya lakini kiasi pana nunua hivyo pana abia watu usio keo kijia customer watu 22 na mnauzia bebe hiyo una kitu kama hiyo hizi pana uza clutch natoka UK mimi duty mimi nalipa na VAT pamoja na tax mimi nalipa labda mnanunua hapa pana kwa koda na kuruzira muhindi wira ni ufati ukorwo wina patience so na ore they are loud paja matanuka atumite tuho turuguma matanuka tukamongerera volume wewe we how bebe kitu gani bebe kuna kili mbona napanga vitu kama mbuzi Ndoke muya mathaa ma wira. Bebe kwenda wapi? Mzee unajua hata imebakisha dakika 20. Bebe kaa baka na kuuza mimi nalipa yote. Mimi kuna siku napatia masahara nasema nabakisha saa moja. Mimi napatia bebe yote. Sawa. Bebe kwenda. Ani akira uga kona he customer matere gai riu hindi akiarithia horeria akiuria ruti akiawira beba mbua niambia mtego na nini mtego na nini pana ita mimi mazee mimi Mukhtar Charatu Vedi ni jina yangu mimi nauliza bebe ile broker ya Ruai pan kuja yana portal ya wapi alisema unamuzianga vitu bei kubwa. Tafuta nambari yake napiga simu uliza. Mtu nakusa potea sana love pigia. Takaa hapo. Pigia ile kari ya Njahi. Ya Nyahururu panakuja. Ama nyinyi natuka na yeye. Nimamenyaga. They have hands on. Na idhaa ria mwiri ria kuhinga ni ria kuhinga pano ingira nduka kwera sisi kuza punga
no ithuĩ ũngĩũka mũndũ ayingĩte wamba ũkorio atĩrĩ we nĩ ayingĩte akũragia he ũrenda cigana ndũngĩgĩtiga mbia ciakĩra itemu ithano rĩ nĩ ekũkanyũria kumuri ndũĩ ũkĩrĩ gathitũma mwende kũraga kusapunga kazi ingine basara kesho mathaa ma wĩra nĩ mathira nimefunga saa 11 wewe jua soma eva kenda na 30